Magavana tene atatu na ũrigitĩini ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mekũirwo kungumia mũigana wa ciringi birioni 11.5 cia mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ wabici-inĩ, ũndũ ũrĩa macũngĩrĩirie kũhingũrĩrwo thitango igoti-inĩ. Ũndũ ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ EACC Eliud Wabukala hĩndĩ ĩrĩa gwekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ watho na kĩhoto JLAC kũheana riboti ĩgiĩ ũruti wĩra na ũthuthuria macira-inĩ matiganĩte ma ngukumio bũrũri-inĩ. For Honorable of Samburu Governor, we are looking for something like 500 million, which yes, is just. For Honorable Kidero, who is former governor of Nairobi, yes, it's just something like 8 billion. And for Honorable Waititu, is former governor of Kiambu, yes, is looking for something like 2 billion. And for Honorable Sonko, former governor of Nairobi, is looking for something like 1 billion. Magavana aya arĩa nĩ hamwe na ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Ndagĩtarĩ Evans Kidero ũrĩa wahotirwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017, ũrĩa wamũrũmĩrĩire Mike Mbuvi Sonko nake akĩhagũrwo nĩ mbunge ya Senate mwaka mũhĩtũku, ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu ũrĩa nake wahagũrirwo hamwe na gavana wa Samburu Moses Kasaine Lenol Kulal, othe magĩkwĩrwo kungumia kĩgĩna gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩa marĩ wabici-inĩ. Our strategy as a commission is been laid out that we go for the high impact cases with a lot of value involved, and we are doing our best to prevent corruption and also to stabilize ourselves in terms of making sure we are credible to fight corruption. Kũringana na riboti ya EACC ĩrĩa ĩtemanirio mbere ya kamĩtĩ ĩno, mũigana wa aruti wĩra thirikari 560 marĩ na akaunti cia bengi cia kuma nja wa bũrũri nacio nĩ maraithuthuria nĩguo gũkũrana kana nĩ mahithĩte mbeca cia mũingĩ na iria ingĩkorwo ciĩgwatĩirwo na njĩra ya ungumania. Haha masenete makiuga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona amwe a aici a indo cia mũingĩ makoretwo na ũgitĩri wa maabitha nene thirikari-inĩ nĩguo matikahingũrĩrwo thitango. Chairman, whilst we agree, and I support those who say that your commission has put in a lot of work in terms of fight against corruption, it is obvious that your recommendations are written in very good English and in legal terms, but the person who goes to prosecute looks at the cases through a political lens, and that is why these matters are not making progress. There are people in Kenya who are being protected by the system. Igũrũ rĩa ũguo, EACC nĩ ĩteire gũkorwo ĩhithũkĩtie mũigana wa ciringi birioni 25 cia mũingĩ iria ciungumĩtio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku, ũndũ ũmwe na gũthaitĩra kungumio kwa makĩria ma ciringi birioni 30 cia mũingĩ ihinda-inĩ rĩu. Riboti ĩno ningĩ yonanĩtie ciĩko cia ungumania bũrũri-inĩ ciehereirie makĩria gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2018 na 2019. Assets worth approximately 25 billion were recovered during the same period and surrendered back to the public through mainly the principal secretary, National Treasury, who is the trustee, and others have already been surrendered direct to the various organizations for which some of these assets had been appropriated from. EACC ĩgĩtongorio na mũikarĩri gĩtĩ Eliud Wabukala nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere kũhũrana na ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ bũrũri-inĩ. Kirivotera Kameme TV, Jitego Mora, Wagunya.